This battery has been locally made using our own brains. Akihingũra kĩgomano gĩa kana kĩgiĩ ũthunduri mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, President William Ruto acemanĩtie na ayuthi mekũranĩire arĩa maratereba ũthunduri honge-inĩ itiganĩte na itanya rĩa gũkũria bũrũri. Na kuona rũhonge rwa ũthunduri bũrũri-inĩ rũtikoretwo rwĩkĩrĩirwo mũno, President eranire shiringi milioni 500 kũrĩ rũhonge rwa gũkũria ũthunduri rwa Kenya Innovation Agency hamwe na kĩgĩna kĩa bilioni 1 kũhũra njeki biacara nini iria ireyũkĩrĩria. We will expand opportunities in this space. It therefore becomes necessary for us to do an additional two very important things: to provide a sustainable budget for this institution. And I'm going to be proposing to Parliament 500 million for Kenya Innovation Agency and $1 billion shillings for startup fund. Oho, President athanĩte rũhonge rũrũ rwa ũthunduri rũthamirio wabici-inĩ ya President nĩguo kwagĩrithia mũrutĩre wa wĩra na ũheani wa motungata makonainie na ũthunduri bũrũri-inĩ. It becomes necessary that this agency moves to a central place where we can harness all these opportunities and assist in creating the momentum for job creation. I therefore instruct that the Kenya Innovation Agency moves to the office of the President. Gũkĩrĩ ũguo, President oigĩte rũhonge rũrũ rwa ũthunduri nĩ rũgwĩkĩrĩrwo makĩria nĩguo gũteithia gũthundura mĩeke mĩingĩ makĩria ĩrĩa ĩkũguna ayuthi bũrũri-inĩ. I've just got a report that 3 Kenyan university students from Masinde Muliro who have participated and won awards in the Intercontinental High Technology Innovation Championships at St. Petersburg in Russia. And the awards they won are global awards, demonstrating that we have what it takes. I must commend Masinde Muliro for this achievement. Congratulations. Makiria ya ũguo, President oritia Kenya kũhĩmbĩria ũthunduri, akiuga rũciũ rwa bũrũri rũrĩ moko-inĩ ma ũthunduri. Oritia ayuthi kũgarũra meciria ma ũthunduri marĩa marĩ namo na kũmatua biacara iria ingĩmarehera mbeca, akĩranĩra ũnyitanĩri wa thirikari yake rũhonge-inĩ rũrũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.